Nĩruta community nĩtoro tũthiĩ kũharĩria ihĩ gũgatuĩka arume na nginya mũrĩre njũgũna rĩ reke kĩhĩ kĩambĩrĩrie kũrĩa ta mũthuri kĩrĩo kĩnini reke kĩhĩ gĩtige kũnyitaga atĩ kahĩndĩ ũyũ gĩtambũrũkĩtie twara tũna atĩ gĩtambũrũkĩtie twara tũtatũ atĩ gĩgaikia kanyamũ ũũ na gĩkehura tũromo mani kĩhĩ kĩrarĩa na savieti kĩhĩ kĩrarĩa na ũkira ate mari ate gikiruma ri kenyitite gasavieti na guo kungi niguo gitigatatiro ni gathufu eka behavior koru muno by the way ni koru kana develop thini wa community na ni irakura igakura uguo kini agakura mundu ni arakura na mulus na dai na activity are na matiratuika nginya hadi Eni ukona tu ni hoe hoe. Nika hoe hoe uguo nika hika hoe hoe. Yani kihigia fai kiraterwa izo nika iretu gatuga gicagi. Gikainuka gikirira gati. Kihigia ari gari githio kara. Gikanoka ikarira gikarite uguo. Kihembara yagirire aturika yakihija rikarira tio. Ona kia gugugikirira ri. Ni urona nikirorura hau thi. Na nikihumburetie maithori ni maranyi. Maithori ni maroneka. Na kirorete thi hau. Kiretha ihiga. Kiretha igaraita. Bara yambiririo ringi. Ona gutuika ndungithingiriria family irere tuhetwo ocire ciothe ri. Etoru no ukione atiriri mundu uyu ri dai na muthuri wake. It is true. No riri muthuri waku ne madariho hariria kihege ku watuika muthuri. It is true. Tiga guki incline thia utumia ine muno. Because at some point ni akoima rungu rwa mathagu maku riu endo nake agia independence. Nigikwendwo riri gikorwo na father figure either mama we either kanona neighbor ni kuri neighbors ega mari na ihe ingi ungireka githiage na ohosera idinyi na kugika kuwe na kiumiririe gitiri ati na kigurirwo mburi igiri ati kihekirate mune thake gukuiri na gikare kukihe gukuirio kira kundu kwina njogo erarwa one na gikare kugugithinjwo ri kiri hau kihekirate mune thara gikambiriria kuga buku no nguru ni guko kiarengwo uri akirambie ati mani kihini gia thiri na gitingithie na thiini gigiika muthenya kia bo kiratwaro ni sisa yake ukioro na ni kioro kia nyumba ni muthenya ati kire na kunginyie no ngiraria nasikia uoga. You are making a man na wagituma kuma hanginyoro hau ri ugathie gigakorwo ni kirakuona uri to hau gitikire guthimwe no ati gikorwo gigikuona hangikorwo hega kona gitingikira hau ati gitikari bana oh you are making a man Shesheni hakuhe nawe.